Kama serikali ni serikali ya maskini, sisi hapa ndio maskini na wawache tusome. We just have 3 classes. The lower one, the middle and the upper one, which is for the rich. So you are pleading with the president just to reduce the bans. This new funding model is not suitable. The categorization is very poor and very unethical. Arutwo aya nĩ mokereirie arunao arĩa muthenya wa ira maraugire nĩ mekuhe president ihinda nĩguo gwetha kĩhonia kĩa ndũgamano ĩrĩa ĩrĩ ho. Kũrĩa ningĩ mokereirie maabitha borithi nĩ ũndũ wa kũhũthĩra rithathi kũharagania mũrũrũngano wa Machakos. The student leaders who were saying yesterday they are giving president time. Whom were they representing? Actually, in future, we want free university education. Policemen, they are now dealing with us with live bullets. So we say, if you want us to fight, we will fight for these students, we will fight. Naguo tongoria wa arutwo wa Nairobi University nĩ marũgamĩtie mũgomo wao kwa ihinda rĩa thikũ 14 nĩguo kwaranĩria na thirikari. Arĩa mambĩrĩirie mĩrũrũngano nĩ mehĩtĩte gũthiĩ na mbere na mĩrũrũngano yao nginyagia mateta mao maiguo. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Na rĩu aikari a itũra rĩa Kisiriri wadi-inĩ ya Salama kaunti-inĩ ya Laikipia nĩmorĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya mĩgũnda ĩngĩrĩre gĩthagathago kĩrĩa kĩgũmĩire ũgai wa mũgũnda wa eka 2,000 kĩrĩa kĩhutĩtie andũ makĩria ma 6,000. Aikari moigĩte makoretwo makĩamũkĩra mĩkana kuma kũrĩ andũ hamwe na maabitha amwe a thirikari makĩendwo mehere mũgũnda-inĩ ũyũ, no maugĩte matingĩehera amu maikarĩte gũkũ kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩaka 30. Mwangi wa Wawĩra niwe wĩna ndeto ĩno makĩria. Gĩthagathago kĩrĩa kĩrigicĩirie ũgai wa mũgũnda wa eka 2,000 itũra-inĩ rĩa Kisiriri mwena wa Rũmũrũti kaunti-inĩ ya Laikipia nĩguo ũndũ ũrĩa ũtũmĩte aikari gũcokania ndundu magĩetha anja kana njĩra iria mekũhũthĩra nĩguo gũkinyĩra kĩhoto kĩao. Kila jambo yote Kenya Aikari aya maugĩte makoretwo magĩikara na wagagu mũingĩ kuona makoretwo makĩamũkĩra mĩkana ya kũhamũrithio kuma kũrĩ andũ kĩũmbe hamwe na maabitha amwe ya thirikari, ndeto ĩrĩa maugĩte ĩbatiĩ gũthuthurio. Bwana Dio Peter Ng'eng aondokee mambo ya hii shamba, mambo ya safea ati kuletwa hapa. Tumesema hakuna safea, anakuja Kisiriri. Hatutaki na kama wanataka, kama Ng'eng akona uwezo ya kuriseto watu, basi ya riseto. Aipower wakuje mapema. Tume ya corruption washughulikie hii mambo ya shamba, kwa sababu sisi wenyewe tunajua shamba sio ya Jennings, shamba ni ya Irene. Ya Norman, Irene, Naida Norman. Jennings akona shamba yake imefichwa na kina Ng'eng. Kwa hivyo tunataka serikali kuu iingilie maneno. Kĩeha na ihoru mothiũ-inĩ mao ironania kũhinyĩrĩrĩka kwao nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa ũmagũmĩire kuma hĩndĩ ĩrĩa mambĩrĩirie gũthagathagio, makiuga ona mageria gũteta mationaga gũtũ gwa kũmathikĩrĩria. Ndĩratuo mũhoi nĩkĩ na nyeni atano kanĩ nderutagĩra wĩra wakwa ngwara moko nginya rĩ na nĩ mũthirikari tũrũria atĩrĩrĩ andũ arĩa moĩ watho nĩo mokĩte kũbunja watho. Rĩu ita rĩrĩa rĩho nĩ kũhũrithania andũ a Kisiriri tondũ rĩu ũyũ aroiganĩnie ageta kundi ĩno agacoka ageta kundi ĩno moka mũciĩ githĩ ti kũrũa mekũrũa. Kumana na ndeto ĩno mũingĩ ũyũ nĩ ũrahinyĩrĩria thirikari kũmateithia gũtuithania ngucanio ĩno na arĩa marathoga thayũ mwena ũyũ mang'ethanĩro nao na watho. Mbona wasungu watoka Amerika, watoke wapi? Watoke China, wakuje kukaa hapa Kisiriri na sisi wenyeji tuambiwe tuhame. Tunahama tuende wapi? Ikiwa kuna mahali wanatupeleka, serikali kuja tuonyeshe sehemu tunaenda kukaa. Sababu hatuwezi kukaa kama ndege. Hatuwezi kukaa squatters tukiwa nchi yetu ya Kenya. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Na riboti yo ya Mwangi wa Wawĩra niwe gũtũhingira mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ĩtĩkĩra tũcemanie rĩngĩ wona cia handa thaa 3 nĩ ũndũ wa riboti ici na ingĩ na njĩra ndikandĩkĩru. Nĩ ngatho rĩngĩ nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri waku kwa ihinda rĩrĩ ũkorwo ngĩgũtiga moko-inĩ ma Maina Kĩhumo nĩ ũndũ wa tabarĩra ya nditimũrano. Thiĩ na mbere wĩikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Mũtaũri bitũ na njĩra ya ciĩko auma Wagaki wa Mũthoni, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.
TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Nimo kũmenyithio gĩkuũ gĩa tabitha wa wĩra mũrage kana mama Joshua wa Kangarũ Manyata